Matũũra ma Wanjerere, Tuthũ na Kanyanya-inĩ makoragwo na ũthaka wa mwanya ta irĩma ici, mĩkuru ĩno, mĩtitũ na ihumo nyingĩ cia njũĩ. No ona kũrĩ na riri mwega ũũ, gwa kahinda karaya aikari makoretwo magĩcakaya gũthũka gwa barabara, barabara iria cimaimĩte mĩeke ya gwĩka maũndũ mamwe. Rĩu koguo nĩ tũracokia ngatho gwĩ thirikari nĩ ũndũ wa kuona wĩra ũrĩa matũrutĩire, na nĩ tũĩ nĩ magũthiĩ na mbere na gũtũrutĩra, no nĩ tũngĩkĩhoya arĩa maratũrutĩra mathiĩ mahiũhahiũhĩtie, nĩ tondũ kwĩ mahinda marakinya ona ngari cia macani ikaremwo nĩ kwambata. No rĩu gwakwo gwa barabara ya Mau Mau ĩrĩa ĩkũnyitithania kauntĩ ithano cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri rungu rwa rũhonge rwa KENHA, maugĩte wona rami yekĩrwo rĩu nĩ hĩndĩ biacara na ũthii ikũgacĩra mĩena ĩno na maũrwo mũrigo wa gũthĩnĩka ihinda iraya. Bara ĩngĩagĩra rĩ, tũkũhingũra biacara. No mbere tũrĩ na nduma mũnene. Tarĩu ona ũngĩthiĩ na gũkũ rũgũrũ hau ũgĩre gacĩra keke na haha ũguo ũgũkora mũtitũ rĩ, kwarĩ wa mwarĩ. Na ũndũ ũcio ndokire atĩrĩrĩ, atĩ njĩra nĩ ĩgathondekwo. Koguo tũkenaga, tũrakena mũno njĩra ĩno nĩ gũthondekwo. Ona ithuĩ macani tũtige gũcoka gũkua na gũkũ tũgĩtwara na gũkũ kĩanda. Tondũ tũrathumbũkĩte mĩaka mĩingĩ. Kwarwo barabara gũkũ nĩ ĩgũtũma kũhingũke na njĩra nene mũno. Atalii nĩ marĩũkaga tourist gũkũ, ta rĩu ona nĩ kũrekwo ndamu ĩngĩ nene mũno ĩraruta maĩ ma irrigation gũthiĩ na gũkũ kĩanda. Koguo no tũcokerie mheshimiwa witũ ngatho mũno Mũturi wa Kĩgano me hamwe na Uhuru na minister witũ Macharia nĩ kũririkana gũkũ Tuthũ. Ti rĩmwe kana merĩ Mĩnĩsta wa ũkui James Macharia anekinyia gũthũrima ũrĩa arĩa mahetwo kandarathi mararuta wĩra, amu ĩrendwo ĩrĩke na ihenya kũrĩa ĩtanyĩtwo gũkahingũrwo nĩ President Uhuru Kenyatta. Ona gũkĩrĩ ũguo aikari na ahũri biacara taũni iria barabara ĩgerete marenda mwene kandarathi atige amathondekera tũbara tũrĩa tũingĩrĩte matuka-inĩ mao. Mũngĩrora rĩu gũkũ Gwĩ kũmwe irarika mũno, kwoguo no tũhoe ona mathondeke maingĩrie barabara ici cia shopping center nĩgetha at least gũtigagĩtuĩke no barabara yahĩtũkĩra okorwo nĩ ta haha Tuthũ ĩrege gũtonya gũkũ shopping center. Barabara ĩno nĩ ya ũraihu wa kiromita 540. Ngĩribotera Inooro TV kuma Tuthũ Kangema kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.